Nĩ mũcemanio ũrĩa woire makĩria ma mathaa 5 gwetha gĩtwe kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo yakĩrĩirie gatagatĩ ka aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya matongoretio nĩ atongoria ao kumana na kũrengwo kwa maĩ marĩa makoragwo mategetwo njũĩ-inĩ iria ciumaga kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya na gũcũngĩrĩria hathara nene. Mũcemanio ũyũ ũkĩgĩa na umithio mũnene thutha wa ministry ya maĩ kũhĩtũkĩra Minister Chelugui kũregeria kamba na gwĩtĩkĩra maĩ marĩa mararengetwo na mategetwo kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire makorwo magĩcokio ngarama ĩrĩa ĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari. All legal intakes and permits which were disconnected or demolished will be restored by the responsible agencies. Intake ingĩ nĩ cia mĩaka mĩingĩ mũno nĩ itũrĩte na rĩrĩa mokire kũmomora matiendire kũmenya nĩ irĩkũ njega kana nĩ irĩkũ njũru, ũguo nĩ twaiguithanĩria intake icio nĩ igũthiĩ gũcokio. Itua rĩrĩ rĩkĩiyũkio na gĩkeno nĩ atongoria arĩa magwĩkinyĩtie kũrĩa mahinyĩrĩirie Chelugui gwĩka mĩtũkĩ gũcokia maĩ macio na gũtigĩrĩra arĩa marathiĩte hathara nĩ marũmbũiyo. Kũrĩ nginya anake marakũragia thamaki, anake mararĩ na thamaki njega mũno, mũthenya ũmwe ciokire ikĩhingĩrwo maĩ, thamaki icio no gũkua irakuire. Anake acio maraugaga mararĩ na thamaki ingĩ marehire makĩria ma milioni 4. Ndĩrenda tũikare thĩ na anake acio, mbeca icio nĩ tũbataire mabataire gũkorwo magĩcokerio nĩ ministry. All water abstraction for irrigation purposes shall have a 90-day storage structure to enable farmers continue with their activities during the drought. Twaiga makwendwo mambe mathiĩ macinani maikare thĩ na andũ acio, tondũ mũndũ ũcio rĩrĩa athiaga gwĩkĩra mĩberethi ĩyo kwĩna andũ a forest makoragwo mũtitũ, kwĩna officers arĩa marũgamĩrĩire mĩtitũ ĩyo na marĩ kuo mĩberethi ĩyo ĩgĩkĩrwo. Ona kũrĩ ũguo nĩ maiguithanĩirie kũhũrana na ũtegi wa maĩ mũgarũ na watho na kũhĩmbĩria ũrĩmi wa ndemu nĩguo gũthaitĩra mogwati ta marĩa makoretwo kuo. Naguo kaunti-inĩ ya Murang'a ndũgamano ya ũramati wa maĩ nĩ ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria gatagatĩ ka gavana Mwangi wa Iria na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Muasco. Ũmũthĩ wa Iria akĩũria aikari magomere ũrĩhi wa maĩ. Tũraiguĩte kũgũithio maĩ na rĩu aroigire ona nĩ kuongerera kuongerera atwarwo kũrĩa gũtwarwo, na ndĩ gavana wa Murang'a ndĩroigire gũtirĩ mũndũ wa Murang'a kũrĩha maĩ na maĩ matikũrĩhwo, na nĩguo ndoiga ona mũnga ndekũrĩha make nginya rĩrĩa thirikari ya Murang'a ĩrĩikara na MCAs na ya Murang'a tũranie tũrĩkaga atĩa. Nĩ mũkwenda maĩ marĩhagwo mũndũ kĩũmbe ũrauga maĩ nĩ make. Nĩ mũcemanio ũrĩa wakorwo ũkĩoya makĩria ma mathaa 5 na rĩu kĩrĩa gĩetereirwo kuma ũmũthĩ nĩ kuona kana maĩ marĩa mothe mararengetwo nĩ magũkorwo magĩcokio ta ũrĩa ministry ya maĩ yakorwo ĩkĩranĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.